nginya mũhĩrĩga wa kwao nĩkĩ morania na mũhĩrĩga wenda ni agwĩka ũguo mararĩ na ibata rĩa gũthiĩ kũndũ kwĩho mwanake wao arutĩte mũtumia yes o kũrĩa gwĩtagwo bura nĩ bura nĩ Tana River yes kũndũ kũraihu we bura ti haha nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũumĩte rĩu atongoria ta Bedan raugaga na kuraga mamba Tana River rĩu maragĩbanga thabarĩ thabarĩ ĩyo ti nguhĩ nĩ yakwarahũkwo tene mũno mũcoke rĩu mwethe ha kũrarĩrĩra nĩ mume nginya mbere ya rĩrĩa etagwo mbere ya mara agĩte nyina rĩu Bedan rĩ marakĩnyitana wega na maroya box tondũ thabarĩ ta ĩyo nĩ ĩritũhaga andũ aingĩ nĩ ũndũ wa cost implications yo box mũkiuma maeneo haya yetu ya Kiambu, Murang'a, Nyeri na Nyandarua nĩ mũkũigĩrĩra ngiri cigana ũna cia kũrĩha gĩtĩ maraumĩte rĩu thigiti Ruthigiti Ruthigiti yes maraibanga thabarĩ nĩ ĩrarokwo tene mũno marabanga nginya nĩ ũndũ wa thabarĩ ya gũcoka kũritũharĩ he andũ mekũrarĩrĩra tondũ ĩyo mũtingĩthi na mũinũke rĩu magĩthiĩ rĩ ndũĩ bara no ndaihu gũcũnga gũkĩra na box nĩ kĩendete tondũ nayo nĩ gatua ng'ongo ĩyo nĩ ĩgũthiĩ na mwĩrĩ mwega rĩ nyamũ ĩyo nĩ gatua nĩ gatua ng'ongo maragĩkinya handũ marahĩtũka rondi buroko ya borithi marĩ hakuhĩ gũkinya atigĩtie kilomita weta kĩndũ 70 to nini no andũ iria nyingĩ iria magĩũkĩte ndio maikarĩte oro ũguo maraigua marũmĩrĩrwo nĩ nduthi ya borithi yakĩtie kĩng'ora anjie kwania nĩkĩ kangũkũmũthiri atĩa nduthi ĩramagwa mbere aiga ndereba kando mbona tunakũsimamisha unakataa kusimama wewe dereva hebu shuka tunakusimamisha unakataa kusimama wewe umekuwa ndio nani hapa rĩu nĩ gĩcanjama gĩa borithi gĩkaga atĩrĩrĩ andũ me hamu weri matirekagĩrĩria ndereba borithi nĩhoka atatu elimu nene yuko kashinda tumeona umetoa ndereva ndio tukauliza kunaendangi hii mtu naenda na wabate kwa yellow line continuous alafu tunakuja tunasimamisha ana zoom akiaona sisi akakurugama hiyo sasa ni madharau gani uko naye na unaona umebeba watu wase hapa hata una heshima una adabu watu wase unabeba watu heshima alafu unakuja kuwabate kwa continuous yellow bibo dada unajua bia atazikuwa na mkinirudia mkondo hata ule tulikuwa tumekaa naye hapa ndio huyu atakwambia hata yeye hakuona ulitaka niinue mikono yote na miguu ulitaka nipige nduru ndio ujue na kusimamisha nipige nduru kana wewe bendera athuri wa mũhĩrĩga sio hivyo sikasirike sana mkumbwa makosa imetendeka na kama imetendeka watu hukaa wanatafuta kiponyi kihonia kiponyi Yambie vile unataka. Hakuna kitu mimi nataka. Hii dereva saa hii nimetumana gari na kuja. Awewe ndani gari burutwe. Ipelekwe station mara moja. Sasa hapo utakuwa sisi siwa hapa. Hata ukiangalia gari unaona imetoka mbali. Si unaona ni gari hata sakusi ya huku. Tuko na mrafiki yetu anaitwa Maura ndio alitupatia hii tikagi sako. Sasa tuongee tuende pale tuondokee watu. Mnaondokea watu kienda wapi? Una mali nenda mse. Tunaongelea ni vizuri tukulane masikio. Meanza kuleta mambo ya ufisadi corruption. Meanza kuleta corruption na baya. Sio ufisadi. Mimi nasema tuongee. Unajua wewe ni mtu, sisi ni watu. Yes. Maki rone mufolithi atiriri. Gari naweza kubali yeni. Lakini dereva na wajua na este. Uko sawa sawa? Utafuta dereva ingine yako na barua? Peleke nyinyi. Kesho mkuchie hii dereva kama mnakuja kesho. Kwa sasa hapo pia kuna kesuongo mkuti. Manake ngari hii yote
ile mtu mmekarimbia dereva ni huyu Kairo wa Masiwa naendesha nduthi. Gari ndire dereva ongi. Sasa hapo takuwa metukata miguu. Mujue vile mtajua. Lakini lazima nibaki na mtu moja. Lazima nibaki na mtu mpite hapa, mkuja na cash bill kesho, mwandikie barua muende kotini. Baki yaketokiriane matu. Wanderitu. Sirane waiba. Wanderitu ni waiba wapande nongione kiritaga kikau ni munene. Ngide ndorone na ndebe. Na ndebe. Atoro meire kugua the ondu cio timu huthu. Riu tugwika atia. Tutiene na kanja. Ni wendereba. Na ndereba agithie thabari ni atira. Ni ngitwaraga ngari. No kwa na kinyathi na acara. Na kundu guku ndiuĩ bara. Rĩu rĩ Wanderitu mwanake ũcio mũkire nake rĩ ena wĩra kũrĩa. Kũratuĩka yasa dada ni wĩra ũrĩa tũtakĩa gũgĩkua na kerĩ atatu iyo nĩgũkaga kĩũndũ kĩmwarĩrie marĩrie tũmũhothe. After a lot of convincing, kũratuĩka rĩu mwanake ũcio rĩ nĩarega biũ arauga acha nĩ ndingĩtĩkĩra. Niĩ ngũriri uma yakwa niĩ ingĩrie rĩrĩa ndirie mbata mũcinga nyone bĩa coke mũndĩrie thabarĩ erwo Bindani nĩ ũrahĩtia. Bindani uka Bindani uka haha rĩ tũgũthiĩ tũcoke tũgĩkuaga haha marenda 3,000 tũgũkorwo twabanga ũrĩa tũgũcio tũgũciona. Bindani eventually aragĩtĩke aretĩkĩra ngari ya borithi ĩrakorwo yoka. Bindani gũthwo Mariamu andũ magara nĩaneanwo arĩwe. Yes. Andũ mathi kũu rĩ tahwo nĩ ikeno. Yes. Maũndũ agĩra. Ndio. Kũrĩa mararara rĩ ona nĩ mbere ya kũu mararĩ marĩkia tũgĩtũrwo kũrĩa mararara magĩcoka rũcinĩ rĩ kwĩ mũndũ ũraririkana Bindani mwana ũrĩa marahothire. macoka na mũciĩ nĩguo mawani atĩrĩrĩ mwanake ũrĩa tũratigire Kenya rĩ rĩu mararirikana makinya. Bindani araikaire kũu thikũ 4 na ndanake na ona aragĩirwo nĩ athoni. Niĩ ngũringi mũigagĩrĩra mũndũ goko mũndũ overapu gũkũ niĩ thiae gũcabu njĩrũ sentence cia andũ arĩa angĩ. Bindani wa mbere ndakinyire igongona-inĩ mũtiona niĩ ndĩrokĩte function ndĩendetie nginya mbata mũcinga coke mũndige gũkũ Kenya na nĩ njera nginya ĩtarĩ andũ angĩ ndĩrarĩ o ike. Yona nĩ korokoro. Niĩguo mũkuaga jesi ingĩtĩkĩra mũtiona jesi ta twĩ akiri na mwathire mũndũ ũrĩa mũnini ũndũ mau ndigwĩtĩkĩra na nyambe njokerio bĩa yakwa yothe tondũ nĩathi function endetie mbata. Matina mwĩka wega. Akinya gũkũ ndĩrageria gũtũmana kagooks kajamba gũtirĩ kũndũ karoneka. Thaa inyanya na bote. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia